mutumia mwana ukamira ogwo kanitha na muthikiri maundu marate mwiraga na mukanjiguaga mutumia mwana ukamira ogwo kanitha na tucindaria Sir James ni muira akiuga uhiki ucio reko guku ndugwikwo na kairandiki Sir James nukumenya ni kona seneta ni akuririkana akira muiretu ucio ndie kana ndagahikio ni murio oiru kairetu takaukauma haha twatangatha uhiki mundu agatonywo ni ngoma tondu koneka rekondo na wendo reka nikio Biblia irori atiriri ungika wega onawe ri ungigitikirika handu ha oiru ri nduthi weke wega mutumia mwakira muiretu ucio uhiki ndugeka na akamuritu ndamenyire dynamics cia kurabara cia kiroho makibanga hiki Sir James yari hau hari wakamite ngari cia mani mavanga uhiki we waro ucio ri muhiki ndararaga kwa murugamireri kana kwao kana makarana murugamireri akiharirio ndagatha kiroko orokerwo tene gugituraturwo muiritu agithie na haha njira ya Murang'a arathi kwa murugamireri riu ndagatha ni kwibanga rucini uhiki urokerwo aumire matatu ino uria mundu acukaga matatu ino akirebara matatu ngigikoragwo keira haha ikimugutha na side mirror akifirire koguo akigwathira migatagati agiatoka mutwe na agikua hau uyu urona hani ndiaragia ngano uyu ngueria magurite ya gwika hiki nio mamuthikire nayo Saturday no engi no mutumi ucio ni augite uhiki ucio ndugeka na ni watu ria nao. And let me tell you, agikorwo ri umwe wacio ranjigua haha thaici kana uranyonera TV ni na we ni uriaga thaka seire tu kanitha uyu na makanitha baria mangi na matura ni uriaga njamba cianake na andu aria magia degree gicagi makaguruka na angi makarwara tuhenagie te mwanake wang'anira thomire araguruka. I would love to tell you gotire mundu ngiguruka ni guthoma ni guthukio mathukagio ni andu wanaharibiwa na watu wa wivu. Aikorwo ri umwe wao nawe gwaku gutikainukio kindu ni mwariguo ona we ndukona magetha ma ciana ciaku ona we ndugakenerwo ciari ucio. The heavenly army will frustrate you. Jeshi la mbinguni litasumbuana na wewe. Sir James, can you recall that wedding? Waririkana wega biu nginya ciaro kamereri mekiri muthenya wa mathiko. Another day I wish nesi haha ona nio mari makuyo hikiwade na harwo ndigutinda ngiorota otuko harakati cia muhikania cia kurikia mibango yo hikina ni rucini ahurirwo rithathi makirie mainanya. And there was no wedding in the morning. Neke kigiragia we handu hakunda karira njugata mwashimu aruto kwa nini nikasirikie si uenda ufanye vizuri hata wewe atumia. I'm sorry to say this. No reke ijeri atumia ndamuthaitha atumia mwena ucio Ngai ni sorry ngoma ni amuteithagia muno mwena wa oiru mwena wa makoro shetani amewapaka. It's like anointing. Hedra daka counseling for rio guthiuruka all over to ko hedra thiuruka muno all over mashukuru ma institution makanitha. I came an experience ya makirie muno. Utumia kona taru mathigoko nituinukaga micii aria tukire na ngari ya Aroni tutike paki bara itora ritikamenya ni twagurire nduke paki hamamu wa nyunja utumia akaroga mogu akarora akoria ngari no ikuku ni yao kwene ni ibara ire rugiri-ini akera ni hawa njiko monore thugumagira haha ni akinyire wako gia ngari kae wendaga thugume nginya forever wendaga mundu thugumire nginya agakua mathugumo ni mai no water project maki connectwo muingi ni kugate mundu raitaka kimira ha muthenya ungi wendaga aite nginya ri wagunikaga na kigigeitwo Ngai andu itu muticenjie mutitige kugio ni maundu tegire thira muri mukire thiuriko ora rutaga kinya thina haha juma muthenya ungi kondu rendaga eki atia Ngai akiri muthenya owa muthenya mithenya itagitagwo ndu umwe gukiri Monday andu itu gukiri Tuesday gukiri gatano gukiri kinya kana gukiri Jumamothi urenda njike urenda kaga Monday nigetha gutuke ndiracenjia
Ajikoyo akinyira kugĩa ngari ri akira we ndagĩthomire mũno athi Nairobi na akĩhikio nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno Kenyatta wa gũthĩnjana haiya akahikio nĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩ ũndũ wa arĩa andũ makorwo mahũthanĩtie neighborhood kiuga ca ona no akĩhanĩire tu kwa gũgĩthakara no akĩhananĩra na ng'ania wakwa ti ũngĩahikirio kũu. Let me tell you watu ni wa ushirikina na kwa kuri andu njui macokereire iundu cia Ngai ng'eni na kugira ithitũ nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ona nginya iritu anini wĩciragie nĩ irimũ na maiyũirie ndawa cia mapenzi mĩhuko. Nginya gũkũ kanitha-inĩ msifikire sijui kile nasema. Sasa auma Mombasa ũguo mũirĩtu ũmwe I think Teresa can remember that. Mũirĩtu ahĩtire akiuga ũyũ na hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ũyũ arenũmagĩrĩra ũũ na nĩ mũcirika te mũirĩtu cio arehũra akona ribarori ngahũrania nake ũguo niĩ no hareugagĩra rĩ hakĩgĩa mũyuthi waigua agĩthiĩ Isiri thiĩ nĩkĩ kĩgĩragwo kuo akĩthondekwo agĩkĩgĩra indo ciake nake mũcirika ũcio ũka akĩnjĩra kĩrĩa ũkũheo nĩ ng'ania ndũkarĩe. Amepanga hivi na hivi na hivi na tio mwe kwa jamaa rĩ na mari in different occasions. Tore na pastor wetagwo Jeni na Royce Joan mũirĩtu ũgĩũka wabici o ũrĩa timing yarĩ akona secretary wetagwo Nancy akiuga nĩ nĩenda kuona kĩrwo nĩ sawa akĩingĩra nĩ andehera kĩ chocolate ĩrapĩtwo na thuiti ya tropical ĩrapĩtwo wega mũno akĩnjĩra no gift ndirĩ na mbia kĩrĩa niĩ ndona wamũkĩre kĩo ngĩmwĩra nĩ wega mwarĩ thiĩ Ngai akũrathime we gĩthiĩ wega na niĩ ngĩoya ngĩta Royce na Joan ngĩmera nani rĩ ndĩna ũtana wanyu ni hana inoro muci otugi niwe kĩrĩa ũtarongoreirio gĩtingĩgũthũkia kĩrĩa we ũtarongoreirio gĩtingĩgũthũkia aca no itana maneri nĩ ndathomire scripture ĩrĩa yugaga ona mũngĩgakinyanga scorpion tũng'aurũ tũtikamũrũma tũtikamũthũkia atina nĩ mũgateremaga mĩrũthi ona nduĩra nĩ mũgateremaga tamenya ihinda rĩrĩ tũraikara na andũ mahana ũguo anjia kwĩruta gũteremaga mĩrũthi ona nduĩra. People don't love you. Niĩ ndĩ mũtungatĩri wa mũirĩtu ta ũcio and that's what they did. That's what she did. Ona ndianinire mweri ũngĩ agĩũka ũcio ndamũkemeire nginya kanitha-inĩ na akĩũra angĩ makĩhũra thimũ tũrona ũtheri wa wabici yaku ĩkuo magĩũka na soda. We have gone through hell. Ndũna ndũkarore andũ haha tuona ũcio mũriga-inĩ akirĩte ũguo ona tarĩ gĩcunjĩ kĩa mũraika kĩenyũkire kuma igũrũ icio ibeti iroitwo haha ndĩ mwanake mũinjilisti ndũgamĩte wa ngigĩ ngari ĩyo gekĩrũgama matatũ mwanake wetagwo Elija akĩnjĩra ũka mũtungatĩri ndũkawone ngĩthiĩ makĩhingũra kabagi gatigĩtwo nĩ mũtumia. Ngai nĩ mwega nĩ ahĩngĩcanagia maũndũ kabagi ta gaka kariganĩire ũrĩa mũndũ ariganĩirwo kabagi ngari nao meciria marore nĩ nĩkĩ kĩarĩ ho nĩ nyoka kabagi-inĩ na tũhiga tũnyoroku mũno ta twa rũĩ na guoyo hana wa mbĩa na kĩbandĩ kĩa mũndũrũme ithaĩtwo hamwe akĩnjĩra ũka wone ngĩmera na ithuĩ tũrasave mũndũ ũyũ life twacicinĩire hau thitĩnji ngĩcikũmaga maũndũ mangĩ nĩ wĩtĩkio. He batha mũrata wakwa wĩtagwo DK wathire kũhoera mũkristiano wake erĩtwo ena nda atĩ nda yake ĩna njogoo tena nĩ ĩrakũgana nĩ mũikie njogoo nda na nĩ akayaga mũno igua njogoo ĩyo nake batha akĩra mũtũmĩki oke na gĩcogoo na maikie kotoni o Kenyatta rĩu nĩ arĩte mũtũmĩki ũhithe kotoni ĩyo biũ no rĩrĩa tũranjia kũhoya ũrute njogoo rĩu batha thire akĩanjia gwĩka mitha na rĩtwa rĩa ithe nake mũtũmĩki akĩhingũra gĩcogoo gĩkĩamba akĩmwĩra njogoo ndagwatha ũingĩre kotoni uma nda yake akĩrwo no amĩona nĩ auma biũ nĩ we no ĩmaĩngiĩte mũno makiuma na njogoo yao magĩthi kũrĩa ũrĩa akĩhona wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ tondũ maũndũ mangĩ mekũ you just do the right thing. Ngwaragia maũndũ mau ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mau mothe ndamũhe example ta inyanya inyita-inĩ
ndugecirie urigicĩirio nĩ andũ ega. Asha, we are in the times and seasons of danger. Times and seasons of danger.